Family igwikinyitie kanitha-ini uyu na urumwe wa mwanya ti kwamukira mahunjio no nicio ikuhunjagia umuthi. This song calls with the Christians of today to come repent their sins and become vessels of honor. Ithuothe tugathie tukagayanio amwe maina tradition amwe maina set piece amwe maina modern dance youth angeso kone cia ici ni maige memory verse. Ithuothe ni twathie nyumba-ini ya Ngai na ithuothe ni twanyitanira uhoro-ini ucio wa Ngai na uhoro ucio ni waingira thiini witu na ithuothe ni tuguikarania na wendo na thayu na gikeno. O ngurubu ikuhariirie ndumiriri ya mahunjio ma mwanya kugerera nyimbo na marebeta. Iharirie kumuinia rwimbo rwa kugerekania na ruone indo njega cia Mwathani. Kanitha yoete ikinya riu niguo guthara aciari kumana na ngucanio cia miario, haro cia miario na ngero ingi iria ciongererekete thiini wa micii. Kanitha ni urabatara kuhuthira njira ciothe iria ingiteithia family na nigetha njukaniro iria thiini wa family kana maundu maria marakora andu ethi kana andu akuru. Kanitha ni wagirire kuoya wira ucio nigetha ucokaniririe na nigetha uteithiririe kuhukia maundu maria mari thiini wa bũrũri. Kuringana na kanitha, mathaa maria marahuthirwo meharĩrĩria-inĩ ma macindano ma umuthi nimo marahuthika hari kwiruturura na kwariria aria mabataritio ni motaro na kunyihanyihia meciria hari aria mangikorwo maimbeirwo ni matuko ya ngoro-ini ciao. Integration ya andu ethi na andu akuru ni kuonania andu acio riu no mahote gutwarana, no mahote kwaraniria tondu kiratuma maundu ma maingihe muno ni kwaga kwaraniria. No bottom line atiriri twetikire kuhuthirwo ta indo cia bata micii-ini itu, tutikahuthirwo gukocaga haro ka kurehagira andu aria angi mathina matagirire. Thayo ungicoka micii, kanitha no irugame, matura marugame na ngucanio cia micii inyihe, na gukiri uguo kanitha yugite ni irutire kuhuthika niguo kugarura ngoro cia aingi. Handu-ini ha Inooro TV kuma kanitha-ini wa Kimuri, Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.